Aikari aya aria ni arimi maugite njogu ici irahithukire migunda yao nduku ithatu kirumaniririo na riu matigitwo na hathara irakinyeria mamilioni ma mbeca. Arimi ta 20 itura-ini ri ni makoretwo mahotetwo ni uhoro ucio wa njogu ni irite igathukangia indo nyingi ta gwakwa mugunda ni irathukangirie nyanya ndiratuaga na nyanya iraheaga ciringi ta 10,000 o kiumia iracoka iroka iramithukangia undu riu tha ici ndingihota kuona kindu. Njogu igoka o riri indo citu ciakura igacithukangia igatutiga turi andu athini igacoka igatuika ati ni irathiira nginya barabara-ini na ni irakuhiriria nginya micii-ini itu ati wahota kuma uguo utuike wa kuragwo na wakiaga gukiuragwo gituike kionje na ugituike nyumba yaku yothe ni atuhu. Njogu ici irerikana gukorwo iri nduru nene cia makiria ma njogu 10 na iraingira migunda-ini yao utuku kuria cianangite makiria ma migunda 10 matura-ini maya. Tuoyaga turoni hapa na pale niguo hote kulima angoni beturu kugura angoni aruti a wira tuhote kumariha no riu kuringana na uria mugunda uikaire ona aruti akwa wira ndi ngumariha naki. Makaire thirikari kumariha hathara iria yumanite na wanangi wa njogu ici makiuga urimi noguo marehokete na riu matigitwo no kia muingi. Wona riu cia ono kono igukiria ri ona ingikiria turimite atukirihwo ri no citu no ni tukirihwo riu tutige kuigirwo indo icio hathara te ya 300,000 kono ongirengerwo no njokio ingi. Afithaa wa ruhonge rwa kurora matanyamu cia githaka KWS wa Laikipia ya irathiro David Mwasi ni ekirite mukonde ati kuri na nduru ithano cia njogu ikoretwo ikiurura gatagati ka mutitu wa Mount Kenya na matura maria marigiceirie runyanjara rwa Olpajeta, akiuga ruhonge ruu ni rwanjiriirie kuhitana na nyamu icio gucicokia kuria cibatie. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu.